Urera mwenda wakwa thimwe no ndimumenyithie kiria ndimwendeire na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka ngĩkĩona ta ndĩmũĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Meire mũraika kuma igũrũ gagũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ na we njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩrĩkĩire ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũyũ nĩwe ũkinyaga gatiritiri ngĩkĩona ta ndĩmũĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Wakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ndioririe mũndũ tũkĩendana koguo ndikwenda gũtarwo tigai tũtindĩkane kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩmũĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Wakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ndioririe mũndũ tũkĩendana koguo ndikwenda gũtarwo tigai tũtindĩkane kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩmũĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũĩngĩcandũka nduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumu mũndũ ũrĩ mũndũ mũũgĩ. Wendwa amatiga gũthiĩ coka na thutha twarie hena ũndũ tũtanahinyia ingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre oka ũndũ wendwa amatiga gũthiĩ coka na thutha twarie hena ũndũ tũtanahinyia ingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre oka ũndũ wendwa amatiga gũthiĩ ciawa mari ũkũigua ikĩrirũka nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro ui nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro. Haha nĩ harĩa hataimagwo na hatirĩkagio kwĩmandĩkĩrĩria rũciũ ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩũraya marũrũme rũciũ ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩũraya marũrũme wendwa amatiga gũthiĩ ciawa marirũ kũigua ikĩrirũka nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro ui nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro. Haha nĩ harĩa hataimagwo na hatirĩkagio kwĩmandĩkĩrĩria rũciũ ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩũraya marũrũme rũciũ ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩũraya marũrũme wendwa amatiga gũthiĩ ciawa marirũ kũigua ikĩrirũka
ni wendo waku ũrathamaka ngoro, ui ni wendo waku ũrathamaka ngoro. Haha nĩ harĩa hataimagwo na hatirekagio ngĩmathikĩrĩria, nũcio ngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩgaya marurumĩ, nũcio ngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio na ngĩgaya marurumĩ. Wendo ĩ ambatige gũthiĩ cia marirũngo igua ikĩrirũka, nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro, ui nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayu ka mũingĩ ũcio etagwo Paul wa Jeni ũratũtereba ũguo na agakumenyithia ũririkana gũteng'era harĩa ha star 710 hash star 710 hash na gũthũka hau nĩ ũkuona tũthandũkũ tũtandatũ cagũra kamwe nĩko kena ũhotani waku na ũmenye wa gũthũka maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka kana maita maingĩ nĩ gũkorwo ũkĩnengererio kĩndũ kĩretwo bonus ya ciringi 30,000. Thank muno mundu gwitwo munyire wa waya ndakuona asante. Deda ni wa Mkogi mitambo-inĩ muno mwaniki wa Dania asante sana. Kuma kũrĩa Nyathuna kajira tuko mitamboni sana asante. Mundu gwitwo Gikonyo wa thoko ya Kayole asante sana. Enjoying the show asante. Gigaba ndakuona rajira Mwenjiro mwena Kirima wa Thugunui amutiunda asante sana. Na rĩothe maratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 Honorable Sarafina Kinyanjui asante sana. MC wa Muting'oe tuned sana kuma kũrĩa Naivasha asante. Wendo ĩ ambatige gũthiĩ cia marirũngo igua ikĩrirũka, nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro, ui nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro. Wendo ĩ ambatige gũthiĩ cia marirũngo igua ikĩrirũka, nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro, ui nĩ wendo waku ũrathamaka ngoro. Gũthiĩ no ngũthiĩ ikoinũka no ngũinũka, gũthiĩ no ngũthiĩ niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Gũthiĩ no ngũthiĩ ndingĩrara gwaku kabahũrwo nĩ mĩkora, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Na igua ũrĩa ũrerwo athiĩ na kũu gũthiĩ no ngũthiĩ ndingĩrara gwaku Wangarĩ kabahũrwo nĩ mĩkora, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ we Wangarĩ mbere ya pasta wanyu, nĩguo ya kũrĩha nyũmba ona nĩ ndingĩtĩkĩra nĩguo ya kũrĩha nyũmba ona nĩ gwaku ndingĩtĩkĩra. Gũthiĩ no ngũthiĩ ndingĩrara gwaku ikoinũka no ngũinũka, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega, reke tũkonana rĩngĩ we Wangarĩ wahonoka wega. Ona niĩ ndingĩtĩkĩra. Gũthiĩ no ngũthiĩ kũinũka no ngũinũka, kabahũrwo nĩ mĩkora, niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume, reke tũkonana rĩngĩ we Wangarĩ mbere ya pasta wanyu,
reke tukonana ringi we Wangari wahonoka wega tucemanagie kwaya ikono no nginya kuria rĩngĩ kwaya katucemanagie kwaya maũndũ ma gũceranĩra pana no ngũthiĩ ikoinũka no ngoinũka iringĩrara gwaku niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ we Wangari merĩa pasa witũ reke tũkonana rĩngĩ we Wangari wahonoka wega wahonoka kaba tucemanagie kanitha Naniona hĩndĩ ĩyo nĩgoka. niĩ ndingĩtĩrwo mbirũ ngonaga kanitha-inĩ ũgĩtongoria kwaya ngeciria ũrĩ ndanda niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega nguonaga kanitha-inĩ ũgĩtongoria kwaya harĩa mbere ngeciria ũrĩ ndanda Wangari niĩ nĩ ngũthiĩ ingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ we Wangari wahonoka wega reke tũkonana rĩngĩ we Wangari wamenya ũrĩa ũreka ingĩrara gwaku uliniambia umeokoka Gũtirĩ mũndũ mũhonoku ta niĩ gwitũ. nĩkuo goka na gĩkũyũ asante naririkana gũteng'era harĩa star 710 hash menyithirie hau hena tũthandũkũ tũtandatũ kamwe nĩko kena ũhotani waku star 710 hash njoke ngũnengererie mbeca kueneria ngoyoro citikagio ta njũgũma ndiĩbanĩtirĩ na theri ũiĩ matuĩka ndũrĩ wakwa yakũiĩ warega gwĩtanio naniĩ mwendwa ngũigua ta ingĩgera ngero irikana karũĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga tũkĩinĩrwo nĩ tũnyoni ũrĩa wewe cucangaga wanjigagĩrĩra guoko ngaigua njuĩrĩ ambarara ndotage nawe tũgĩtinia kĩande gĩcũhĩ gĩgwĩkĩra gĩa thabu ndĩraigua kiuga ũndige ngaigua ta ndameria rwenji ngaigua tombo waritũ itegũkuona akuĩ kuĩrĩria nyone theri tondũ ndũraga nduma-inĩ ndũke wendwa ũkirie maithori nĩngwendete ndũgetĩkĩre kũndiga ririkana karũĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa we twendanaga tũkiunĩrwo nĩ tũnyoni ũrĩa wewe cucangaga wanjigagĩrĩra guoko ngaigua njuĩrĩ ambarara ndotage nawe tũgĩtinia kĩande gĩcũhĩ gĩgwĩkĩra gĩa thabu gĩcũhĩ gĩgwĩkĩra gĩa thabu ndĩraigua kiuga ũndige ngaigua ta ndameria rwenji ngaigua tombo waritũ itegũkuona akuĩ
kuereria nyone theri tondu nduraga nduma-ini ndukei mwendwa ungirie maithori ningwendete tugatikira kundiga riu ihinda riri kinyu itu tuikarania nawe nigetha aria maturaga mena nganja maconoke wendwa wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kiwari ete yaku ituraga betini yakwa ya mbeca niguo riria ndakumisi kamirora mwendo wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kiwari bete yaku ituraga betini yakwa ya mbeca niguo riria ndakumisi kamirora mwendo wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kiwari uria njui mwendo wakwa itukũmeno nĩ arata no maciũra mwendo wakwa matingĩgiria inyue maĩ mwendo wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kĩwari ningwendete njata yakwa ya kĩwari uria njui mwendo wakwa itukũmeno nĩ arata no maciũra mwendo wakwa matingĩgiria inyue maĩ mwendo wakwa ningwendete nawe ndoria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kĩwari ningwendete njata yakwa ya kĩwari Paulo producer one ero agituika mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ara mũndũ ũgwĩtwo koragwo 20014 mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathu kuma kũrĩa Gatito Nyeri asante sana Daniel Macharia ndereba wa taxi Westlands kanjĩra twĩ hamwe mũno mũirũrĩ wa Sami kuma kũrĩa mwana wa Thogoto Bear Hill asante ukanjĩra gwĩthĩria ya your friend wa Karura Kibe hau gĩkambura mĩtambo-inĩ mũno asante ithe wa Paul kuma kũrĩa Nanyuki ukanjĩra twĩ mĩtambo-inĩ mũno hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Nixon Burwa ndugire kuma kũrĩa Kidaruma Jack Kinyozi nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Edward Kamau wa Njatha-inĩ Mwĩmuto asante na arĩa othe maratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 na kũrĩa gwa Kameme FM official fan page asante sana no rikena kũguthũka harĩa ha star 710 hash wathi hau ũgũkora tũthandũkũ tũtandatũ cagũra kamwe na kamwe nĩko kena ũhotani waku ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ inya mũno kuma wenda gũkwĩra manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩno ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to kinyangie nĩ ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tiga no arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene
thirikari na mĩgũnda tegemeri na buroti ũrĩa bakũingĩria taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete ndithikĩrĩria kona rĩtuona ndirĩ ndakuona nĩ ndakũroraga niĩ kona tangarigia nawe tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene Kuria Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na ndagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩaga akwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩ ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene kuria Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩanĩria na ndagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nĩ ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tigano arĩ itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene thirikari na mĩgũnda tegemeri na buroti ũrĩa wakũingĩria taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na nĩthikĩrĩirie ngona nĩtuona ndirĩ ndakuona nĩ ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene tigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ niĩ ngetwo Mr P Etagwo Wangari wa Macharia na twagĩcoka nĩ tuoka rĩu ngita ya mũndũ ũgwĩtwo Paul wa Jane rĩ nĩagĩtuĩka rũgucio nĩatuĩka igua gũtuĩka rũgucio nĩ waya nĩ njiguaga nĩ ituĩkaga no ndĩrĩ yatuĩka ngĩonaga rĩu nĩ wona rĩu nĩ ndona ndiroĩ rĩu nĩ ndamenya nĩ ndona rĩu nĩ yatuĩka ũrũrũ nĩ kũigua iguaga nimefanya ile kitu rĩu mwĩre thondekwo rũgucio rĩ nĩguo ta njĩra andũ marauga atĩa kũu andũ marauga ngeithie mũndũ gwĩtwo Paul mũno he mwana koretwo Mark Adams aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Paul mũno na tũmũgeithĩrie mamu wawe mwena wa kũrĩa Gĩcũgũ Ken wa Wairimu nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Irene onake akĩrĩ thĩinĩ mũno na aranjĩra ngeithie Paul producer ndageithĩka etagwo Irene okay na icio ũkonifirm no nginya ũkarĩkia hau Paul ũrĩkũ nĩ harĩ Paul wa Jane na Paul producer etagwo Paul wao idio Elija na muthikiriria ni ihinda rĩa gũthondeka mbeca na Cheza Sita thaka Cheza Sita wihotanĩra mbeca hau direct M-Pesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw na ũrathaka na kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginya maita 5,000 mwa mbeca ciaku ũguo nĩ kuga nĩ kuma ciringi 100,000 o nginyagia milioni 5 namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka nĩ irĩkũ ndũgecirie mũno no ku guess namba iria ũraiguĩra no wandĩke 112233 icio nĩ namba ithathatũ no wandĩke 555111 icio nĩ no namba ithathatũ ũrĩa wĩka ciaringana
namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka ũkorwo mbeca-inĩ na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita na ihenya ũtekũrengwo ona kĩkũhetũkĩra SMS namba 24224 oya thimũ yaku thiĩ harĩ ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ kwa mũhiano no wandĩke 555333 ũtũme kũrĩ 24224 na ririkana handũ rarengwo ona kĩ na ririkana gwĩkĩra pini yaku ũkorwo thakĩte cheza sita. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Muciari hihi wanakorwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wanakorwo mugikararania tondu kothi iria urenda athome ndarenda. Ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public account kana ATD. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Aremi, uyu ni uhoro mwega kuri inyui ni tondu 1 acre fund mena discount ya 40% off hari solar solutions na drying sheets. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kamemeka ukamwi. Neza ithano na ndagĩka 47. Mathaa ũkimenyithio nĩ Equity. Mũciari ndũgatangĩke rĩrĩa ũtarĩ na mbeca cia kũigana cia gwĩka shopping kana cia kũrĩha bithi nĩamu Equity nĩ megũgũkwamũra hatĩka-inĩ ĩyo rĩrĩa ũrahũthĩra Equity mobile app kana Equitel kana *247# nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya boost sticker na ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria transaction yaku. Equity, your back to school bank. Santa mitambo-ini ya Kamemeka yukamwe ingĩ niĩ ngetwo Mr P Wangari wa Macharia. Twina Paul wa Jane guku. Na ho turi ona muthoni wa Wanja. Muthi ahorerete muthoni ndukigeithia andu. Geithia andu mitambo-ini. Geithia andu. Ta muthoni wa Wanja ndari maundu maingi na kigoco. Njuge muthoni agoco guku. Ni. O muthoni agoco muthikiriria Kamemeka yukamwe ingĩ. Amen. Ni njitagwo muthoni wa Wanja kana muthoni murathime. Na twi guku turi rwimbo. Mari rwimbo. Twi guku mari rwimbo. Ni ni ndaiwa weri ni arega okire thini wake ni kirenda tu acoka garurira acha twi guku mari rwimbo niguo tutigire ati mwiroreri wa Kameme FM official thini wa Facebook ni ona Paul wa Jane. Kuguru ni no guku no means niguo rwimbo rumakinyire. Yes ni ngoro yakwa irio mwena uria ungi no muthi no Paul ya tutwara gati uria keka mwana hani by the Paul ni muhonoku ina no atwambiririe na kigoco ndaigua ngeni no Paul tukoragwo guo ukio mundu etwo Paul by the way Paul cio wikigwa Paul na tikuiga Paul gatonye mbogu Paul Njoroge Paul Jane Ego ndo metagwo Paul Bishop Pipi Ngure Bishop Paul. Yes. Paul tukorwo turi andu ega. Wikaiga mundu uretwo. No gucenjio mwacenjirio. Tutiariega. Mutiariega ni kwagira ni guthondekwa mothondekio mukiagira. Eni kuma he Saul tugitwo Paul. Mugitwo Paul. Eni. Ni uria ni agenia. Paul ni agenia. No akenio ni Paul. Riu kamwana hari uri uigue Paul ni agenia. Kamwana uthikiririe. Kuma he producer wakwa. Tondu ni ambia na kigoco. Riu nginya ahe kumiririe ndamenya ati ona maina cia mwena uyu ungi tukwambitie na roho. Na tukurikia na roho. Eni to tuna Paul. Mundu iga Wangari nie ndi mwena wa kamwana twanjagia na mwiri tukarigia na roho tukahonoka no igwa nginya Paul no rirekia na roho igwa nginya Paul he andu igire ate na rwimbo-inire mucemanagie kanitha
augire nĩ tũgacemania ndamenya ũrĩa ndahonoka wega to nĩ akũĩ na tondũ kũhonoka nĩ gathabarĩ ndona tũgũikaranga tũngĩgacemania aiga gwaku rĩ akuandie kana nĩ agacera Orege na kumithia ni ihinda rĩa guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct mpesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw rathaka na kuma ciringi 20 no mbeca ciaku ikahũrwo maita na ngiri 5 namba ciaku ithatũ cia munyaka ciahanana na rĩu guthaka cheza sita ni ũhũthũ utekurengwo na kuhetukira SMS number 24224 oya thimo yaku thi hari ha gutuma SMS andika namba ciaku ithatũ cia munyaka gatagati ga 1 nginya 6 kwa muhiano no andike 55533 utume kuri 24224 na ririkana ndurarengwo airtime ona ke rugucio ni rwacokereria tu sawa tu bani ai tuchojo ni chojo pio haya bu tusikie iko namna gani ni njega utaganiria nikuo kwahũraniria hiti magũrũ iyo mũkũigua ndaikagio kinya zero ya kahuro natigĩte Kamarũ na Diso nyanyukie bũrũ barĩ ori na ndasi ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no ũtarĩ ũcangiri mũthuri ũmwe mũtĩkanu mũno gwĩtwo Mũkũrĩma ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano kairĩtu gakenoko gatuĩkire mbikira nyanyuki Yogi seigaga nĩ ithe hakanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia Ndatwaragwo na kĩhuta tĩngĩthiĩ wĩingĩra ndirova Wanjikwa thiĩ kũmathekia kero nĩ tuonaga mambũri akiuga ndekũingĩra na ndirova gĩkio ta ikũnia akĩgũtha mũthigari na rũanji akĩũraga tha areke mũndũ arĩmwo akinya cero ndako Yuki Wanyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible no nditũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Paũlũ agĩtheka rĩu ndakĩigua rũgucio rwĩ sawa rĩu ndaigua rwĩ sawa no gũtiuni hanĩ tũke tũcokererie Jordan Driving School Thika. Oka Jordan Driving School ofurithio na ngari cito nyingĩ iria menyerere cia kĩrathi na cia kĩrĩu. Ũteithagĩrĩrio nĩ arutani aitũ a gĩthomo kĩa igũrũ ũtegũkũmwo na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Oho nĩ tũheanaga mathomo ma part time nĩguo gũkũhe kanya ga gwetha ũboco waku wa oro mũthenya. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Kĩganjo, Kiambu, Keno, Makongeni na Wĩteithi na wĩnyitĩre 30% discount. Thimũ itũ nĩ 0707 595 676 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Mũthenya wa Sunday kameme kayo ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itaha rĩa muoyo andũ makahonoka andũ magetĩkia Ngai ũyũ ogotiri we wa kĩrathimo we wa mwanya aratũra tuine hamwe na tururumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 ujanja nĩ kũhũthĩra Airtel Tubonge kũhũra thimũ na rĩu nĩ maikũrũkĩtie thogora wa weekly na monthly minutes kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ haya tũkinyĩrĩrie makinya othe kameme kayũ ka mũingĩ tũtira kũrekia othe kameme kayũ
rwa ithaa rĩrĩ. Igane Paulo Mondaize ingirara ciande makana niwe wanjano lile akinjira Paulo wanjeni kau kari gakwa mwai Carolina bandago githiji na riu ni wagikauria ukumirira ko wanjeni Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Ni nyarari donire hana mweri uri kimakia karuruta nyanya ya iganja rocine na mayure irotogoro thiboti maitho magirindi umira moto wega kamwire kaigananirie ithio thaka ni magambo Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Ndari mianga miruru ndarirora cia thoyaga ariterwa na kiatatu ariria ndevakana akiria cia benja Saimo watuas ona musai na cia konganda gitiga ni thengio muno kia mami Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Asante sana twacokereria wega no akigwa ru rugucio rwi sawa uguru gwaka memeka yuka mwingi tukwamba gututhia hanini turugitha tucokererie na mwago makiria no ririkana kuguthuka hari ha *710# *710# andu hau hena tuthanduku tutandatu ucagure kamwe ukorwo wi muhotani na wega wa *710# ni ati gathanduku kare wacagura gakorwo kena mbeca ukumenya hau ona itana kuhurira thimu ukorwo kumenyete kana wi mbeca-ini na wageria maita maingi uria kwahotekeka ukanengererio kindu gigwitwo bonus. Oh yes, thengio muno mundu gwitwo Edward Kamau kuma kuria Njatha-ini, asante sana. Mwana mundu ogwitwo Jakinyozi kuma kuria Kirinyaga ndakuona ngatho cia mwanya muno makiria na ngumenyithie riu hena njira njeru ya guthaka cheza sita na ihenya utekurengwo na kikuhitukira SMS number 24224 oya thimu yaku guthuka hari ha SMS 24224 wikire namba cia kuithathatu cia munyaka ukorwo wi mbeca-ini. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Njira njega ya gukinyukia ikinyo turo-ini ni kuigithia na bengi ya NCBA. NCBA ni ikoragwo na motungata maingi ma guguteithia muturire-ini. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Kameme Classifieds.
Kambuni ya Muasco nĩramenyithia aikari a Murang'a Town igũrũ rĩa ũici wa mita cia maĩ, gate valves, o hamwe na ũici wa ngunĩko cia gũte maĩ ma gĩko nĩcio manhole covers. Ũici ũyũ ũgũmĩire taũni ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie. Na kambuni nĩĩroria mũndũ ũngĩkorwo oĩ arĩa maratabania ũici ũyũ amenyithie kambuni kũhĩtũkĩra 0701 038 226 kana 0712-292-544 kana ekinye wabici cia Muasco kana ahure riboti borithi o yothe ĩrĩa ĩhakuhĩ. Riboti o yothe ĩrĩa ĩkũheanwo ĩgũtuĩka thiri na gũtirĩ mũndũ ũgũthutũkanio nĩ kũheana ũhoro ũcio. Kameme Classified nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. Kameme FM Nekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Asante Kameme Mwagwa Kameme kayo kabwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makĩria. Arahoka saichamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩyongere hinya maitama na makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku saichamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mona nĩkũmoca kwĩgangara na gabaia Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Hello, uwe munene. Yireke kure. Ni maundu mareje ukete kuona thiku ici. Kenya be uri thimu ino hanini ndimwire gure kade ino ikoragwo. Kade ino ingikuhurira thimu no ya rie nginya rucio. Arabu ndi cia arugire rugi. Ikaro ati hari akukundeka. Nano cia keneta kwirorera thenema. Arabu thutha gutengerio ni ngui. Aracokia acemania na. Ndagi kumekanya gakwaria. Agikwarĩria ndũngĩaria. Uri ũngĩhota kuga no wa. Titathomire kwandĩka na njĩra nguhĩ ũyũ thukuru. No riri arutaga credit yo yothe ku. Na ndithi maundu maria thiku ici acokete gwika. No ndirona cio ni ari kore hatikaine kiwatho. Rĩu nĩ kũheana rũgano rwaku ũrĩa ũkwenda ũtekũrengwo na tubonge all net. Hũra *544# wĩgwatĩre ndagĩka 100 na SMS network-inĩ ciothe na ndũkũrĩhio kũhũra kuma raini ya Airtel gũthiĩ Airtel wĩna ciringi 80 tu o kiumia. Airtel, a reason to imagine. Pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau weandikithia no thake na Vieta ni uraheo beti 5 cia tuhu harĩ thikũ 5 kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 5. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County.
itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene broti ra matarehete marehi matiri na ngundu ati ni maraheo 100% wivo ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marehi ma ngundu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marehi ni kugerera back account ya sub county kana kugerera county government pay bill number neo 868222 uhoro makiria hura hotline 0103 000 ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritania na kamembe itatekia weza wenda dayo wagoro kamembe eto kinyaneru nakayo kamoike Loigana manengo soka gwito githika Karore kana no nyone nari gicokio No mathare njitwikitie ndingio na muka Itwo ngario nyariri ni tu mirembo Iye ni itwo ngario nyariri ni tu mirembo No toire tu twa mathare no ta turwige Wandeire muico rokitwo muthuri Tungituga ngende na miaka na itabai Ateo na atire bata thime nguo ingi Ye ateo na atire bata thime nguo ingi Ukigwa kirwa netuthie tukone ciari Wetikia mukarama ni neagia muhiki Na wasari ni taya maringi ile thenge Gutirio ndo monge aria mbegi itari kiongo Ye gutirio ndo monge aria mbegi itari kiongo Ona mbegi ya gwa kiongo gasoko kero One gitunywa mwana ni agwa mungu Kutia mbori mungu nyotini wa imani Wakidigatia mwana kendo soke mondo Ye wakidigatia mwana kendo soke mondo Nikio ndigwa ningucoka gwitũ gĩthĩga Karore kana no nyone nari gĩcokio Nikio ndigwa ningucoka gwitũ gĩthĩga Ndingĩaga mwanake ũgũthiĩ kũnyonia ruti Ona korwo nĩ gĩcokio gĩa ciana ithano Ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Ye ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Nikio nduga ningucoka gwitũ gĩthĩga Ndingĩaga mwanake ũgũthiĩ kũnyonia ruti Ona korwo nĩ gĩcokio gĩa ciana ithano Ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Ye ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Kairetu kamwe getagwo Emma aciarĩirwo mũciĩ wa Kakĩma ona niĩ no kandicaga rĩrĩa tũrĩ nako ndonaga ta gatarĩ gakwa kanjĩraga kaekici kethithi mũkũ tũmĩromo nĩ tũceke kagĩtheka karũrĩmĩ kaua na ndare Ye mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa
kisi gethi thi moko tumiro mone to seke agithe kakarore mekawa na ndare ye mwana cio dio be asiari totia Nakoragia mwari wa muthuri kaibithambaga na igata akanjira ndaciarirwo guo ona maguta ndiakaga Ndakoragia kwanyu tukitie u ni thoguo kana ni maitu guo akanjira turethie nawe uturoranie turi na aciari Ndakoragia mwari wa muthuri kaibithambaga na igata akanjira ndaciarirwo guo ona maguta ndiakaga Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 na kũrĩa gwa Kameme FM fan page na ngakumenyithia twĩ live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page twĩ live thĩinĩ wa Facebook na ndũgagĩthikĩrĩrie rwĩmbo tarĩ kĩndũ mũhuko ingĩra harĩa *710# ũkorwo ũgĩcagũra gathandũkũ kamwe na gathandũkũ kamwe nĩko kena mbeca ciaku ĩni nĩgetha Saturday yaku ikare mzuri ingĩra harĩa *710# cagũra gathandũkũ kamwe hata ũkorwo nĩko kena mũnyaka waku Wadwa ni ndoka ngwĩre nĩ sorry nĩnjũĩ Juma nĩndakũhĩtĩirie nĩnjũĩ wega ndiareire mũciĩ na thimũ ciaku citindioyaga na thimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ina mwĩro ũyũ ndio gĩcagi na ndarĩthĩka kuona saidi jiki na ndarĩthĩka kuona njui ya nja ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga uthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ina mwĩro ũyũ ndio gĩcagi na ndarĩthĩka kuona saidi jiki na ndarĩthĩka kuona mũhiki ũngĩ nake ũthiũ kwa ũthiũ ngĩmuoya tũgĩthiĩ Liquid Cash kũu nĩũĩ gũtiendagio ũcũrũ Saturday kwĩre nĩ twathũkirie Saturday kwĩre nĩ twathũkirie mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ina mwĩro ũyũ ndio gĩcagi na ndarĩthĩka kuona saidi jiki na ndarĩthĩka kuona ũria kĩrori ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga mũthoni reke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ nake akanjĩra gũkũ koimo mandĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ina mwĩro ũyũ ndio gĩcagi na ndarĩthĩka kuona saidi jiki na ndarĩthĩka kuona ũria kĩrori
Nyonete mwendwa wa kwendana nake aingĩrĩte ngoro thĩinĩ nginya thakame-inĩ anyotorete ngoro ĩno na wendo ĩgakena anacakana kanini kũiganĩra wega ona waoyo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene ona waoyo tũmaĩ mbere nĩ twa mwene Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kingi ũtakoragwo kwini wake we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene Ndiage matunda ma mũgũnda wakwa reke nyuage imagathi magakwa iwa ciero ciaku ũngenagie enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega enda waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kingi ũtakoragwo kwini wake we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene Muthaka mere wĩna mwene ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene mere nĩ wĩra rutĩirwo nĩguo thaka rĩoguo mũndũ nĩ gathambia wake etiage nake ona woyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kwini ũtakoragwo kingi wake we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene matunda ma mũgũnda wakwa reke nyotorwo nĩ maĩ magathi magakwa reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagie wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega wendo waku no ta hau hena ki mũno mũno reke ndĩage matunda ma mũgũnda wakwa reke nyue maĩ magathi magakwa reke ũrugarĩ wa ciero Reke ũrugarĩ wa ciero ciaku ũngenagie wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega wendo waku no ta ndibei ĩrĩa hĩu wega Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na kingi gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na kwini na gũtirĩ kingi ũtakoragwo kwini wake we nĩwe kwini wakwa na niĩ kingi waku ona waoyo tũmaĩ mere nĩ twa mwene Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Thũita wa Wangũi kũrĩa Naivasha sijui bona Asante sana na ũkĩririkana kũkĩguthũka harĩa ha star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe ka mũnyaka ũkorwo wĩ mbeca-inĩ na ririkana wathaka maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka nĩ ũkũnengererio bonus ya ciringi 30,000 star 710 hash ũcagũra gathandũkũ kamwe nĩ tũtandatũ na kamwe nĩko kena ũhotani waku aigua harĩ kena 95 harĩ kena 50 200 na karĩa kena nyingĩ biũ na ciringi 300 ũguo geria mũnyaka waku Saturday ĩkorwo kwagĩrĩire tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho na mũndũ ũgwĩtwo Faulu wa Jeni April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali.
hihi ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta? MediaMax Network Limited nirakuhe mweke wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza vita na ndagika 22 mathaa ukimenyithio ni Equity. Maundu ma back to school mendaga gubangwo tene riria watumirwo bithi kumanja wa bururi kugerera Western Union, RIA, MoneyGram, Transfast kana Halo Paisa. Tukarigwo oko withdraw atia. Cera bengi o yothe ya Equity iria iri hakuhe nawe na ni uguteithika. Equity, your back to school bank. Kameme Kayuka Mwingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM. Kameme Kayuka Mwingi Kameme Kayuka Mwingi. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet. Niturakurehera Martin Janet Mega Concert Live ni Friday mweri thatu Mei Korea Rainbow Resort Ruiru. Martin Janet nuagakorwo akiruguria nyĩmbo igĩrĩ njeruhua. Cemania na njorua cia Kĩgoco Live, Shiro wa GP, Lois Kim, Ben Githa, Shege Wawi, Karago wa Muraya na Gengi. Special appearance Samir, Jose Gatutura na Joyce wa Mama. Oroya kwa baba Jehova bili warwa Presiding ministers ni Bishop JJ Gitai, Jane Kingori na Reverend Mwangi Zakayo na kuigira no matatu macho. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi nitwacokereria. Na wewe urenda sikiza tune tumande mwa N kuri 23175 na gutumani free dori kindu uraregwo. Na watu mani gutumirwo ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ndeto makiria. Tumande mwa N kuri 23175 na gutumani free dori kindu uraregwo ukorwo wina sikiza tune iria ukwenda. Thengi muno mundu wetwo Alex wa Jamii wajira stage yothe ya Mwea Grufani Jawa Jamii Executive Gardens Mwea. Nduthi ciothe cianĩrĩirie Kameme. Mwaniki wa Dania nĩ ndakuona amwe na mũndũ gwĩtwo PK wa Mso kuma kũrĩa Huruma wa Shifu. Asante mũndũ gwĩtwo gĩtwa wa Dredi kuma kũrĩa Wĩteithio, ona we nĩ ndakuona. Asante sana. Faru wa Jeni tunengererie Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ijo kigwenda unyumbu urire kana bene unyenda Towandura koro magirira otaka gui Nakoro ini yaku no goko Ito naso onaka ba unyumbu urire
Njoki kwenda unyumurire kana bende unyenda Ndũandũre kũrũmagĩrĩra otakagui Na ngoro-inĩ no gũkoragwo nyandĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumũrĩre Rĩrĩa tuonana nawe Njoki mendaga tũarie ndeto Ũrĩa tũrĩthiaga maica tũkĩrĩaga ikeno Thutha-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtinĩnja Ona gũtuĩka gweterera korirwo ti kũinaina Twetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica Nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtacira tuonega tirio kana karĩkĩro Ona gũtuĩka gweterera korirwo ti kũinaina Nĩtwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica Nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtacira tuonega tirio kana karĩkĩro Tene nĩ tene Njoki wakwa thutha nĩ mũgiano Tire wĩriraga ndari agĩthiĩ ta gĩcoka Kũmenya kana mĩwĩngũ yakwa ndĩraitanga na ngĩma Nguo irĩ thutha Tene nĩ tene Njoki wakwa thutha nĩ mũgiano Tire wĩriraga ndari agĩthiĩ ta gĩcoka Na kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma Nguo irĩ thutha Tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano Tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano Nene tene thutha nĩ mũgiano Na ndũgũtũra Njoki wĩ mũirĩtu Na ndũgũtũra Njoki wĩ mũirĩtu Na niĩ ndiĩtũra Paũlũ nĩ mwanake Na niĩ ndiĩtũra Paũlũ nĩ mwanake Njoki wĩ wakwa Nĩndaibĩkĩirwo kĩũĩwe Nĩndaibĩkĩirwo kĩhiũ andũ aitũ ĩwe Nĩ mũirĩtu mũka tuonanĩire gĩthĩria tũrorete na manga Wakunywo kungapo wakunywo kungapo Pore pore ndari pore pore mũno ma Akinyire kanjia ndo igĩrĩ cia ũtukũ Akinyire kanjia ndo igĩrĩ cia ũtukũ Njohera ndakĩnjĩra tũkaurũke gwake ndoke kũrora moci Wakunywo kungapo wakunywo kungapo Pore pore ndari pore pore mũno ma Na twakinya kanjia ndo ngoro ĩkĩnjĩra Ndĩmũgũrĩre ranji kiro ya nyama Ndathimithia kĩnjĩra ĩyo ndangĩona no arĩire mbũri mwena Wakunywo kungapo wakunywo kungapo Pore pore ndari pore pore mũno ma Ndurũririo na njana matimũ Iundurwo na thimbo iria ciokabi Ndeiguire ndwarĩtwo thibitarĩ na manga ndumĩtwo tanganango Wakunywo kungapo wakunywo kungapo Pore pore ndari pore pore mũno ma Ndeiraga no wendo tũkĩrĩa mĩtĩ Ndeiraga no wendo tũkĩmĩkera Niĩ ndiamenyaga atĩ icio nĩ mbũri ciene nĩ gĩkuũ ndĩraikia ndaki Wakunywo kungapo wakunywo kungapo Pore pore ndari pore pore mũno ma
Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ. Asante sana gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. O kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya. Thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Wambui. Monica Wambui, we nĩ waguthũka harĩ *710# maita maigana ona. Ngamenyithio nĩ waikĩrio bonus ya kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 30,000. Congratulations. Autokorwo we nawe ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩguka kwĩra congratulations. Tengera harĩ *710# ũcagũre gathandũkũ kamwe ka mũnyaka. Gathandũkũ kamwe ka tokorwo nĩko kena mũnyaka waku. Ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. *710# gĩũka ngũnengererie mbeca. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũka mũingĩ. Na ngakũmenyithia twĩ live mitambo-inĩ ya Facebook kũrĩa Kameme FM official fan page. Ciarirwo na thĩna ngua iraka gũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua wĩrũ nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua wĩrũ nĩkĩ ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Ciarirwo na thĩna ngĩrĩrwo ngua iraka gũthiĩ cukuru magũrũ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua wĩrũ nĩkĩ na rĩu ndagĩa kĩndũ ũraigua wĩrũ nĩkĩ ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Gaga gwitũ thĩna onungaga ta macatha atĩ gũtinginyĩkaga rĩu ndiũyũ kuga atĩ anĩra kĩonera rĩu ndiũyũ kuga atĩ anĩra kĩonera ona ngĩrĩa kanyama tũreke tu kamerũke tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro ona ngĩnyua mũcuba tũreke tu ũmerũke tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro tumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro. Manikio gĩtũmĩte tũke rĩrĩa rĩngĩ ithuĩ tũtiũkaga tũkũinana makinya gũkĩe athuri thuothe matwe hamwe athuri thuothe matwe hamwe na watumia no rũkemi na watumia no rũkemi andũ othe manĩtugĩrĩrie andũ othe manĩtugĩrĩrie kĩũndũ.
undo no ke undo ke undo de ma ke undo no ke undo ke undo paurundo igati getera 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 ke undo ona kiure atonyoyi ke undo ona kiure atonyoyi ke undo. Oh yes. Hiki kiodo. Asante sana. Mundu gwitwo Victor Maina. Ona ndiramenyithie no athuguthuka hari # 710 hash. Na wacagura gathanduku kamwe. Wakora kana ciringi 55,000 thiini. Congratulations Victor. Ona no hana ta mundu gwitwo Victor. Guthuka hari # 710 hash. Aririkana uri uraguthuka ho maita maige. Ukanegererio ka bonus ga ciringi 30,000. Thank you. Kuri wewe uratwandikira kuri 120014. Asante sana. Na jethi yothe anduthi egeithike. Kenya yothe handu aruma. Oko no Kameme Kayuka muingi na ngatho cia mwanya na gakumenyithia twi live kuri wa Facebook. Oh yes. Wendo wa Maria niki wacokia Kiki wathirio kidiga itari nakio Niki ndagĩa nakio kiwi itari nakio Na wanjĩrire thĩ ndĩigana tarũĩ Wendo niwe Wendo niwe Tonaga rũĩ rwa gwitũ nĩ Maria Tuikũrũkĩte rũrorete na kwanyu Ngeciria ndũgendubĩre ndũke nguone Tona rũiyũire ningĩ ngetigĩra ing'ang'i Mwendwa niwe Mwendwa niwe Kwĩraga kaingĩ Maria Ithaga rĩa kuona rĩteaga rĩa mwene Ingĩ ngakwĩra nĩ mũnogia ngingo Nawe ũkanjĩra thĩ ndĩigana ta rũĩ Mwendwa niwe Mwendwa niwe Taura mbica yaku ũgĩthiĩ Maria Mathakarĩte twagwĩtaga Pajero Rĩu roro rĩo inyarĩte Pajero Ũhana ta ng'ombe imeretie thambara Mwendwa niwe Mwendwa niwe
Mane modo sesi Todigidania Isusu Mane modo sesi Todigidania Isusu Mane modo sesi Todigidania Isusu Usiara mwana kahana ithe wa Asiro Matuna maniuru no ta maithe wa Asiro Doria ndo buro tigero ne onago otuko no ndarara go kagana kainuka no no ndarara go kagana kainuka no otuko Inawaka makagwenda unyumbũrĩre kana nĩ mũrĩmi ario na ithe wa Asiro tondũ nĩonago gwakwa rĩrĩa itarĩ kuo no ndararago kagana kainũka no no ndararago kagana kainũka no ũtukũ Inawaka magakuona wĩngoro hũthũ akorwo ndũngĩhota gũkirĩrĩria athuti ciana ciugaga kwĩ ndandi ũkago ũtukũ no ndararago kagana kainũka no no ndararago kagana kainũka no ũtukũ Usiara mwana kahana ithe wa Asiro Matuna maniuru no ta maithe wa Asiro Doria ndo buro tigero ne onago otuko no ndararago kagana kainuka no no ndararago kagana kainuka no otuko Makanika ne kada cia karate karate Makanika ne kada cia karate karate Makanika ne kada cia karate karate Okay, go. Eu ma threat. Eu ne threat. Makanika ne kada cia karate karate Makanika ne kada cia karate karate Makanika ne kada cia karate karate Ai, kwagĩrire akĩigua ũhoro mũnyĩrĩ wa waya twagĩrĩrwo ũhoro wanyu Aurikana kugutuka harĩa star 710 hash Jagora gathandũkũ kamwe nĩko kena ũhotani waku star 710 hash tũthandũkũ nĩ tũtandatũ na kamwe nĩko kena mbeca ciaku haraka yako bahati yako star 710 hash Thengio mũno ũndũ gwĩtwo Karũnde wa Gababa hamwe na Tawara wa Gĩkũni kuma kũrĩa mwena wa Wangige asante sana no tũgeithĩrie makanika makũu onakorwo nĩ kanda cia karate Engineer Tash kuma kũrĩa Naivasha no ũrendia mahiga Kaini dacia Leto are wiki ne are nario Are nyina na maiore Teri barori ora reo Ikio gyaku Malaysia Kinya thakame wagea kendo Yondo wa wiru
Nĩroigaga mũrĩa aratakwa mũthekagia wĩna mĩromo mũndĩaga mũkĩuaga otambĩa acaritia ya tũnua twanyu no ta maguta na mũcene mũyũ ta mwaki kaini ndacia tetwarĩ wiki nĩ arĩ narĩo arĩa nyina na negathirire eribarori mũrarĩo nĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ wa ũrũ nĩ ũndũ wa ũirũ ũreinĩra no wecokeria mangĩigua atĩ wewe mũrwaru ciũria nyingĩ ũrwarĩte kũ mangiugaga ndũngĩona wakorora wĩna mũkingo koro nĩ mũ nĩrĩera rĩanyu niĩ Paũlũ ingĩrĩ muoyo kaini ndacia nĩtwarĩ wiki nĩ arĩ narĩo arĩa nyina na maiyũrĩ teribarori ũrarĩo gĩkĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩ ũndũ wa ũirũ Zanjo Wambizi Nĩtuko na mbura nĩtũthũkĩirie andũ manene mwendwa kwa ingũrĩra nĩndĩraigua eo mwendwa ingũrĩra nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rweni igwo imingĩ mingĩ mwendo nĩngũninwo magũrũ nĩ rwagĩ gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo hinyanĩrĩria mwendwa na ndiuma tigiti taeo rĩbuti mwendwa nĩ arĩa marĩ tha ũmwenda teagwo njĩra na ndiumaga kũrĩa wo imingĩ mingĩ ndumeno nĩ terĩa yarĩire kĩbũbũi kũhingũra mwendwa ngũkomo haha enda kũragĩrwo ho nĩ mĩkora njũragwo nĩũkonaga mbica yakwa kamenya atĩ kwarĩ mũndũ wambĩtwo nĩ ũndũ waku wo imingĩ mingĩ ona giro kinyĩrĩte mwendwa wake gwitũ mwendwa nĩ ũndũ wa wendo hinyanĩrĩria mwendwa na ndiuma tigiti ndaeo rĩbuti mwendwa nĩ arĩa marĩ tha ũmwenda teagwo njĩra na ndiumaga kũrĩa ũ imingĩ mingĩ mwendo nĩngũninwo magũrũ nĩ rwagĩ
Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Na ngakũririkania harĩ #710# harĩ ona mbeca na nĩ nyingĩ. Andũ maigana ona ona marathiĩ na mbere makinengagĩrĩrio mbeca kũu. Ona gũthũka *710# ũcagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ndandĩkirwo wĩra mũciĩ ũyũ waku nĩ mũthuri gwa ithe wa Wanjirũ, akĩnjĩra ndorage mahiũ make, nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage, nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage. Ũranjĩra wĩna ndandika make, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake. Ũgũrĩgwa nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ, na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkũrũ, ũngĩgaciara kana kaireta niĩ, Wacirũ no agacanũka nĩ mũcece, Wacirũ no agacanũka nĩ mũcece. Ũranjĩra wĩna ndandika make, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake. Ũgũrĩgwa gĩtonga gĩakwa kĩega, na nĩakwendete mũno nĩnyonaga, na ndingĩenda kĩmenya ngorwo gũkũ, reke niĩ ndige wĩra thare muoyo, reke niĩ ndige wĩra thare muoyo. Ũranjĩra wĩna ndandika make, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake. Amorire mũndũrũme ũtonga wake, kũrĩ ũmũtunye mũkawe wĩ mũira, ũyũ nĩkũngera ngero reke niĩ thiĩ, nĩ ũyũ ũrĩa twĩkĩte reke niĩ thiĩ, nĩ ũyũ ũrĩa twĩkĩte reke niĩ thiĩ. Ũranjĩra wĩna ndandika make, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake, nĩũhĩngĩcĩte cirũ atĩ nĩ rĩake. Kia mami no way. Nairobi no wameona, Imamba Nairobi no wameona, irima rĩiyũrĩte mathĩna, o mũndũ nĩarĩ mathĩna make, ona mũndũ akĩarĩria ti kwenda mani mathĩna, ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka, ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka mburatha. Utoi ndamenyaga kĩrita, utoi ndamenyaga kĩrita, ngĩbutwo wĩra mbira notisi, inawa ciana rĩ thibitarĩ, na kera ndiro ndiagĩũka ndĩarenda mbeca cia nyũmba, na ciagabunja mũrango nyũmba ĩtigwo ĩkĩberi, na ciagabunja mũrango nyũmba ĩtigwo ĩkĩberi. Tũthiĩ kũ Kimambo
kwaria na rata irarekana no manjikia kindu aria ndeyokete matingiteithiria mundu nakua mucii kithira thina no takiririmbi ingiona njoye mubango imwangi ndahota gukua ingiona njoye mubango wanjini ndahota gukua ni thina Juma ya mwiso wa mweri kwari juma ya mwiso wa mweri na andu aingi ni matumanaga mucii iroko tene niĩ ndarĩ Karioko itenjia mũkũrwa-inĩ na ngĩingĩra mũcamaria na ngĩnyiceta gĩtĩ-inĩ kamwe na kandirica-inĩ na ngĩnyiceta gĩtĩ-inĩ kamwe na kandirica-inĩ ta mũthii wagerire ta mũthii Paulo Wanjini Gĩkorwo nĩ Paulo Wanjini akĩnjĩra nĩakenda nĩ kũnyona mbia ici ndĩrenda ũtware mũciĩ ngiri 10 nĩ cia bithi matano manya cukari na wona watua gũcoka kanjũkĩra na marũa na wona watua gũcoka kanjũkĩra na marũa mageithie. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi. Asante sana bwana mũdogo wetwo Damaris Dongo hamwe na mũdogo wetwo Joseph Nyaga kuma kũrĩa Donat Sabe ũkanjĩra mũthĩ kwagĩrire kwagĩra wairĩndĩ wa umoja. Asante sana no kanjĩra gũkũ no kariũa na gũgĩithirie mũdogo wetwo Kamotho na Madam marĩ Kamũkũnji Trade Center. Asante sana hamwe na mũdogo wetwo Msabaobao kuma kure mwana waro wale. Asante sana mudogo wetu Gathuru kuma kure Kĩrathanio na nenda kuona mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwingi na ndũkariganĩrwo gũteng'era harĩa *710# nĩgetha Saturday ũmũthĩ ũkorwo wĩna kanyamu mũhuko *710# ũcagũre gathandũkũ kamwe nĩko kena mũnyaka waku no kũgeria no kũguess ota ũkorwo nĩ wokũgwĩra ũkorwo gwa Kameme Kayuka Mwingi tũgũcokerania thutha wa kahinda gatarĩ coo. Mahinda maya nĩ maritũ mũno na nĩkĩo 1 Acre Fund ĩramũrehera discounts cia mwanya.